utawale na Wandahuhu nginya ndeka ya muco no tigane nani gacaru no igua ona mugunda ucio ko no ndaware ri Wandahuhu niwe mugunda no igua kuna rira ndawarite na Wandahuhu no wageire gukaga kahora ti uka undugireire ni ura imagine ndome ndetekerete kuhikiririo na ngahora ugacoka kwanja kundehera haha ngoma korwo niwe ndakorire guku ri ndingikire mukuo ndingikire 6 feet under nikienda kunyonia we koguo ri niguo ndakuria ni handaga indo kiriaga tondu wa kere ndatiguo uria gathigino yakwa gacaru tondu wa kere we tondu ukite kuria thigino ya twambiririe na muthuri wakwa urangoria ndina ciana nyenye ngoma eno Nende waciaria ndende wina twiri niguo ndirakuria tene ndienda kumenya kana wena ndathani uria gathigino yakwa niguo ndirakuria uria gathigino yakwa tadi otweria moici na ndikwenda ngoma we ngakuona ringi ucio anjira na mwendagia nake thoko Dia thoko gwika atia no thigithie thoko nie dia thoko kugura nie dia thoko kwendia no we utige na niguo ndakwira oguo tu ngakuona ringi muthenya ungi hau githio kiguguria mimereyo uheagia arataku ni riu nie ndenyaguti ati aiye no mukahanda aiye no mukahanda na mukahande eto ndahikie ndu wake ndikahuhia tondu wa kere ona marengi mutumia yake ni kumanisha atia akwa akimanisha atia ehotete ongea hubiri tangaza neno injili ni leo na ni saa hizi ndakwira atiriri we wajira atia ndakwira ate wajira ndakwira reke ngwire miriro urauria horo wayo ri gwakwa ni kuo yambiriirwo ndie niki kirakugurukia na nie ngeciria niwe ugeciria ni niite ugeciria ni ugo waku to hindi gwaku kurakinyirwo niguo katiguo ndoiyeto okoyo woyo ruhuho niko ru please nie ngirete ora ogwo wega na Kristo ndathi na ndakwira atiriri utie kunginyanga no tie kunjetha gukinyangete ukomete kana ungie dio ukinyangaga atia na ndakwa gucokia mucenene ko makinya mau maku haha ndio kafia kwa muthuri wakwa takuwa na kuja ndirega kwa urwanya na gwa tiana ndio ndokage ndirega kwa kuria wa tutithie tha ici ndio waruta ihu ate na wahuna shaitani uyu na ndo wacoka kuraga muthuri wakwa shaitani waruta ihu karera kacia ate ndwe wanyita ihu karera tia kuraga muthuri wakwa ciana nie ndiremetwo guciara karoko uirete mahu sheji wewe Dog na tano titi kosi na sisi kosi cia Wandahuhu no toy jaga dieno snake bothige oyu nya nu na makaire gucoka hare ngindo komenya ndindo ngunagira we natakwira aterere we kwanja oka kuja hapa Toke. Ina nwaseja ni ginyamita. Toke niwe. Neko aleti odo. Malikia. Temarikia uri mwega nina ngai aya yani gacaru wako numira gwakwa were ndwirega guka kongora gwakwa ikera ni ndaia yete kindu na ndakwa atiriri nie ndukuhera ciana discipline one thing how do you are first born ati ndukuhera niki ndamekire ndukuhera ciana discipline oko we na hakiri na wigue wega utungata ciana ciaku na murume wa witurire oka gwaku no nie gucoka kunganiria ciana tindu gacionaga kambi ureke manyue bangi menda gukua makue kwi bangi yaku yurite riu nwagite undu wa gwika ni ndimaragiria tondu twacemanirie na uguo ni makienjera uguo na mutumia kehe ni ndugie ndikairie ciana icio ciaku no tie ucire citie uthakaranie ndecihurira thoko cinduke njaga icio ciana niwe ciana icio matigacoka nginya kungeithia ciana icio ni nguruki ni njega ini ciana icio ndakena ni ngumahurira ruhi makwirire atia maundu naigua hau hakihi ni ndirenda ucoke ndo naigua
tondu we Gitigana na angĩkorwo nginya ciana nĩ irona we no hĩrĩ gitigana na niĩ na niĩ ndoka gũkwĩra ũtigane na ciana ciakwa ndakwa matinjaragĩria ndakwĩra ũguo na tondũ matiakwarĩirie rĩ na tondũ matiakwarĩirie wameraga atĩ nĩ ndona no ngwĩra thoguo nĩ mbĩci cia bangi kwĩ mbĩci yaku ĩmomoretwo kana wakĩte kimere matigũcoka kũndua mata ũguo tu o ndahĩtũka ta imagine ũhĩtũkaga na mwana ũguo awĩka mwana wa mũthuri wakwa niĩ ciana nĩ ciandua mata ciana cikandua mata niĩ atĩrĩrĩ kũ nĩ kũrera ciana kwaria ma atĩrĩrĩ kaĩ wendaga ngigĩ wakwa na ndũkiugaga ũrenda mwana na ithe haiya nĩkĩ mũrorania na ihĩ hau nĩho tũkinyanĩtie na nĩkĩo ũragweta nginya ũhoro wa kĩhĩnga kangarigwo atĩrĩrĩ gacaru ũkanjũria na matĩ kana niĩ ndendwo nĩ mwana waku niĩ no ngũrie tondũ warĩrĩ mũrorania kĩ ndakwa ndũkanahere ciana discipline ona ingĩgakua ndĩmuoe nginya mahĩndĩ makwa mahungurĩtwo ũguo nĩ mĩri ya mĩtĩ ndakwĩra ũũ ũkareka manyue bangi makue ũkareka megũthithie ngari na ndũkanamathare ona nyũmba ngaka amunda ndũkanahorie koma noguo ngũtungũkĩte gũkwĩra noguo tungũkĩte gũkwĩra mũtungo ũyũ nĩ mwega mũtungo mũtungo kũgũra njĩta njaga nũraringa we mũtungo nĩ ndũ mũtungo ĩtinoi imagine wakonumĩra gwakwa mimi ni kinoi nyende noi Thikariai na nũraringa gacaru nũraringa gacaru ndũkora nĩ mũrekeria no kũhũra nĩ nginyĩte mũico inyuerĩ nĩ mũnginyĩtie mũico tondũ ndorete ngona kwĩri ũrĩa kwĩrirwo atumia erĩ nĩ ũngũigire ciorogi nginyĩte handũ na ndoria advice ndĩratuĩka ndĩ ũmwe wanyu ũrenda atĩa kũ tũrĩ aka atatũ rĩu rĩ rĩu harĩ ũmwe wanyu harĩ ũmwe wanyu ngumagaria na athuri nginya kwao na njuge no raumagaria nduge ta nĩ tene ona kĩrĩa raumagaria andĩka ũrĩa kuoya Yesu athece nja no raumagaria andĩka Yesu na no aragĩconwo nĩ no raumagaria nĩguo nĩguo ndamu yes aragĩconwo moja nĩ cukari moja kũrũa Jonathan moja wenu anaenda moja wenu anaenda we ndio utaenda ura nĩ wagũthiĩ we waigagia atumia arĩa ũtakũmahota tware kũ njogo meno ruga kaga gatũhikirie rĩu atĩ inyuerĩ ũmwe wanyu nĩ wagũthiĩ kwaguo arenda atĩa rĩu we nĩwe tiarĩ gũthiĩ thiĩ kũ ona niĩ ndirathiĩ kũndũ we nĩwe raithi kuma tondũ na ndũikarĩte ndũrĩ na mĩri rĩu mĩri ndirakĩenjera rĩu ndiragĩthiĩ kũndũ ona niĩ ndirathiĩ kũndũ ndigũthiĩ ndagĩthiĩ ye Wandahuhu wega nĩ atĩa rĩu ũra tiga tũkora haha tũgĩkana tũkĩheana tũgĩtũre tũrumanĩte no ndũĩ rĩu nĩ kũigua iguaga ndarĩ atũkorerera tũtakire twamũhũra na tũrũa nawe na horo gathira arokĩra kũ mũndũ akĩigĩra atumia erĩ akamba gwĩciria we maendia akotigwo tũgathondeke we sweetheart tũkũmwĩra atĩa we nĩwe mũthuri ũyũ nĩwe tũigĩte mũthuri ũyũ we guo nĩguo ĩ no tũmũhorie tũmũhorie tũmũrage 6 feet down ndũkĩmwĩta na nĩakũiguaga kidogo Wandahuhu ũyũ acoka wahikagia atumia arĩa ũcoke ũgũre guoya tiguo ndagũra nĩkĩ weka ndikũigania ndaiganio rimũ nĩwe no rimũ inyuerĩ kwoguo ndadecide ngũikara mũtumia ũyũ haya cagũra niĩ nĩ ngũmenya gĩcagũrĩte cagũra niĩ nĩ ngũmenya cagũra mimi nitajua korakĩria ũndũ twĩra ici gũtirĩ mũndũ ndera tondũ ndenda kana ũgĩtwĩra tũthiĩ rĩ thondeke athuri ũyũ na nĩ rĩrĩ ũyũ na nĩ kũhikio nete ũyũ thondeke athuri ndikũmũte o ũrĩa o mũndũ ndaracĩirie nĩguo mũndũ wa gũcokio kwao ũrĩa gũtuĩka nĩ aracokia no ũracokie banga gĩa niĩ ndĩrakĩmenya nĩ ngũmenya twakua iko hapa iko hapo na usiniangalia hivyo na hizi macho rĩu rĩ ninaweza zituratura yendo zile zake akwa nĩwe nĩ ũgũthiĩ na akwa nĩwe nĩ ũkĩnjĩria rĩu oi ndikumwĩra rĩu tondũ ũgo waku nĩ mwega tũkagaya ũcio nĩ homework yanyu
Tweke atia? Ithuĩ tũcagũrane na ũrathiĩ. Tũhonoke. Aca nĩ ngũcagũra nĩ ũguo harĩ ũndũ ũngĩ Rĩu ũrenda atia harĩ ũndũ rĩu? ũngĩ Haya ũrenda ũũ. Ũrenda tuikare atia Rĩu rĩ, we Ũrenda atia? rĩ, we ona nĩwe rĩ, we ona nĩwe wĩna mahĩtia. Ingĩtua kuuga ingĩkorwo tua kuuga ĩ niwe wĩna mahĩtia. makwa nĩ marĩkũ Ndũtũikaragia thĩ. ũrĩ gwaku ũrĩ ũngĩ arĩ gwake We ndũcokanagĩrĩria rũru rwaku. gũcokanĩrĩria rũru rũtangĩcokanĩrĩrĩka Ithuĩ tũtakĩrĩ na ũru, aria we wĩna ũru. Twagũcindĩire kũhinya. Rĩu ũrakona nĩ atĩ ta wĩ mũikarĩre nĩ atumia. niĩ tigũikarĩrwo njikarĩirwo no inegene rĩanyu nĩ too much Ũrenda atia rĩu? Ona tiga Ona nĩ gũgĩikarĩrwo rĩ ndigĩikarĩrwo nĩ ũmwe kana gũgĩikarĩrwo nĩ erĩ Atĩrĩ ũgĩtũhikia rĩ. Tukagia ngũbia igĩrĩ cia gwĩka atĩa. Ũkĩikia wa mbere no ena inegene. Wahikagia wa kerĩ wacio wahikia mũhonoki. Ũgĩkora wa gũhahikia thiota. rĩu rĩ tondũ decision yakwa nĩ atĩrĩrĩ ũmwe wanyu nĩ egũthiĩ Nĩ tũtirathiĩ kũndũ. Nĩwe nĩkĩ? Waria nĩwe wendete ũyũ. Niĩ ndirathiĩ. Niĩ ndingĩrota ngĩthiĩ kwanja. Ona nĩ atĩrĩrĩ we ũraingĩrĩra mbara citũ na ithuĩ twĩ sawa. We nĩwe kira kĩndũ. ndĩũrage nĩ ũndũ wanyu ũmwe nĩ Nĩ wakwĩra wĩ ndamwĩra ũmwe nĩ egũthiĩ na nĩ egũthiĩ Waria ndwĩra ũraga no tũkũmũgũtha Ũgũthika tũgũtige gũkũ. nĩ ndigũteithia ũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũguo tũtirathiĩ kũndũ ndwĩre Nawe nĩkĩ naiguo tũkwendire. Nĩkĩ thĩna waku? Tuwe ndũratũma tũrũe rĩu nĩ wacagũranĩthiĩ. Rĩu ndathiĩ gũikara nao na kũu. Ũrore kĩiguaga ihoru. mũkĩmenye inegene rĩrĩ othe mũtikoragwo mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ We nĩ ũgwetagwo handũ. We nĩ tũkũgwetaga handũ. njikare ũguo mũthiĩ na mbere na kũrũa nyonaga mũgĩkĩrania boxi thani kaikara haha ngĩhũrahũra rĩu tigane thaa ici wakora haha na ndũnamenya nginya kĩrĩa tũkũranagia. Waria nĩ tũthũraine. Tũtithoine na hanini. Rĩu ndarigwo nĩkĩ tũreka ha tũnini ũhoro ũyũ. Ithuĩ twendanĩte ithuothe. Ndĩ na maũndũ makwa ndenda gwĩka. Tũnini ũhoro ũyũ. Mbeca iria ndĩrakwĩraga ũhoro wacio rĩ. Nĩ tũthiĩ ngũrega kũkũ harĩa tũrĩanĩra ithuĩ tiguo thĩndĩ thĩndĩ. Nĩkĩ? Tiocakũra. Ũmũthĩ na ndũkundĩte kanyamu. nĩngũmũria atĩrĩrĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra gũikarania na thayũ Nĩ tũgwĩtĩkĩra. Tiocakũrwa. Aganai mwendana kĩ hanini Ngai atĩrĩrĩ na tũrĩkaga atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ tũgakoma kũkũyũ mũico wa mweri rĩ tũkarara handũ nja. Mdomo kwangu. Ndenda ukwira atiriri. Kagure tiga kũnjogotha. Ndakwira wĩigue ũguo. Saitani. Ona we thiĩ. Ona gũtamũra. Ozai nĩ kũnjikĩra na ngue na gacuba. Sai ucio ore utagĩkĩnina kacaru na twathondeka irio. Nyue cai ũnyue waikara ngokanyua nĩ ũgũgĩkua. Hwaĩ-inĩ. Mwendi gũkua tũindoi. Hwaĩ-inĩ nduge cai kwa jari hwaĩ-inĩ rĩ. Hwaĩ-inĩ nĩ mũroka gwĩkĩ atĩ. Nĩ mũka kũndarithia gũtũra tũnyihie hwaĩ gũkũ. Aca reke ikari macakaya mekuo. Gĩtiageni. Ageni makĩroka rĩ. Andũ ageni makĩroka nĩ rĩu ngahia mĩaki ndĩ. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ ngoma nyingĩ mũno. Reke twĩke atĩrĩrĩ. Na nĩguo mathaa mathirĩ. Niĩ gũtiga ndathura mũcere. Kagure nĩ aragĩrire waru harĩa tũgĩraga. Waru igũkũ. Ũũ nĩ atigia rehe waru. Indo ciothe igũkũ no rĩu rĩ. Niĩ no ngĩndutĩire wĩra wakwa ndute wĩra wakwa. Nyue cai ndigithia kongo. Tũwe gũgĩkia haha ũcio nĩkĩo ũrauga ũraria haha. Gũgĩkĩire. No reke ngwĩre. Kagure ti ngwacaceragĩrwo kwene. Ona mũthĩ rĩ ona ũkĩyakia haha atĩ nĩ kũrakĩa rĩ. Ona ena wacererwo. Na madokaga kwanyu itamĩte rĩrĩa mwĩna maũndũ. Ndĩramwĩrorera ũguo ngirĩte. No kuoya ndĩroya ngĩandĩkaga. Ndakĩrĩria ndakora nĩ ũhũthũ nginya Kagure atĩre. Aca agĩtĩra atĩre karĩ mũgũrũki. Na ngamwa atĩrĩrĩ reke ingĩenda tũitu twa cukuru tũtũ twa haha college. Tondũ nĩ tũikie mũndũ kanyamu kanini. Aca tigani ũgũthũkia iruga.
Ciana icio cini hada cini kagire mituki. Tia gwitanga kiria murata witu muruna witu ti wega. Riu kagure nginya ndagika eno eko. Ni ndakora cairi ko ndawakiririe ndatinda utiga hau na thamoci. Mabebe mari ndakugirira mburi ndaiga haha niguo. Ngui ino nini ndoka ndahingurira yauma ko. Yake ne nderaire nja. Kwenda kako na ngui cigana. Ino ndahingurira haha kiumba. Utigwa keire. Gocoketio ni ngoma. Nini mareke nguire. Bore nima. Ai, na ethio na ino atocoeire we. Mandinda atengera riu niki. Udakanywa cai nywe mucere abanagiririe na gikombe haria ikirire. Niki kagure we mathathara uguo ma. Ni mathara una kayari ndagika cigana tu tugite thaa 3 na riu ni thaa 3. Thaa 5 irathie. Tia inegene. Ata nduvia eko. Iri haria. Cai ucio ni ndaruga higuege kwa anje no ni ndarugire cai. Kwambite kwigemia. Agikiraga mindira. Riu ni mundu mukana kuri we. Mubuto uyu uingirire mwiri atia. Aganithie. Tiana ati o ni ta kuguruka. Ari heni mwana ri. Etuaga muiritu na nigua kuri. Wera na torete oguo. Na tutikamwire na ni uhitagia gutinda ukimwire smart. Tutikamwire smart. Nya ndimwira enda kugano oi. Nigetha ki? Ndoi. House kine au he. Tiga moko mucie. Kagure. Ndodambia na mata. Kana na Maria. Wai maundu maingi muno we. Tigwa mwitio. Eno ni reke nguire. Ni ko njikaraga toyo. Ni gukuingirwo kathinaca. Ni muthuri wakwa ndenda kuigua ati ndari kinya handu mahoya. Waigua ni araharitwo haria kambi. Tiga wana. Araharitwo. Matigatigana mundu John. Wanda ujana nyumba nginya ni komero ma. Matigana John Kagure. Beni. Umena beni. Oe goikua. Arenda kuno ni kitu kiragia thecona kahini kitu kiragia. Nani ne gazi gwege atiria akiria. Anya na marigo. Gaise. Eure ndonatũrehera kindu. Ndonoe mugate. Ndonatũrehera kindu. Kuma mugate. Igana guo cio ni ukoya. Ona ndiraciri. Ona bacon angana ngana ndengu cietagwa ta icio ingi. Kai muikeirie kai sukari uraikio oikeirie. Tia mwiteo. Ine kuhingwo ndahingwo wa minjuka. Ninyuaga kamata wega karia kega tiga riu urugire andu cai wa macakaya. No na wekira kanini ka matharau. Ndakahinje. Atiriri ni je mucere. Wira uriku. Aya. Ugutigwo guku we. Tono wa gutigwo kana ni kurara. Ona kenye mutumia utari hakiri ati ta imagine akiuga ati tumurarie. Ndamuri kare macakaya me guku. Ewe gacarunia ne hotuma tumagira andu ana muno. Kwanza ni ona kirage gigutumite njage guka ni undu wa riri. Kwanza nginya gacaita gaka nona karugito karia kanyuguteiruo mucenji ona tiga toguo ni ndeigua kinje atiriri no imagine kinje ati kaviga mukombere maguta kuria ngopaga makuruga yatie o ndari hakiri na tiga uguo ona ndungimenya ari agari ona mutumia ni maigua ndeigua kirareherwo mbeca nyingi haha nigi kareta ki jigwa ni heho mbeca akariri tari nginya nyama ona ya 50 uyu nduguaga ona ni aguragero nguo ni mwari agaeka ati agasiga ithanduku ona ingire na turagio kana tagacanga bururi kau gake gatura mu kiriari areke kwire tibiri atiriri ande aigua nginya ona ndakoragwo ari mwega uyu nginya ni muro na kindu ndikurara guku akujira ndare ndikirara tiwaga atiriri tiguku kwa kurara kabona ganyo ara haga itonguru gatiriri akire wa John akire guka na itunguru nake wakamunyara niwo guka na kiri atiriri taiga haha sige hau keje kana kiria niga agikoke ako ngire sai mwetoro na guo ni wekire wega nyina ndogonye nyarugia muka waruriki ndakwina na riu ri tari wona guku gwaku ndakigeririe kuroka ni kwanya kuya okaga na mugwanja ona tumia karaugire gwake kuroka
na undorere muno tondu no nginya rima gukuna kindu ni muico muthenya ucio ngere atwari huko marikaja mwaki no toni wakakwini wako ainukie na maguta ritaiki gutahia kana kuhuria tuindo turatwarira ekire atiriri iria wakayagira atumia ri iria ciaretetwo ri nake akirehe iguta ri ainukie na maguta ugituberite mwe kuorire nginya irigo ukarigwo no utari marigo migunda guku atiriri amukonga marigo kana marigo ndaigo marigo ndauga atiriri meru ri tukwenda tugure muthemba uriku muraru atiriri no mendaga nyagurite ku karati ndaga igiri nuke nacio torori karati mane ndaga ya igiri kana kihigite riu ne ici nicio weka ati reke nyokere no ndaga ya twakwa ngedia kwira ino ni ngoma na reke ngwire ici ni atiriri oya akora kwari muguti na ndakwira bataire gukorwo kibinga nyumba ugu na sasa ni uria gwika ri ni ndigucoka ndikwenda gucoka kurutirwo wira ni nyuga tidwe ni ngucoka kwa rutirwo wira ni andu ana sasa we muitangi indo niki wona nyamu ici cia ndariri cia kumenyeria kuheaga andu indo nyamu ino yo wenda igathio wega igathio bufu ukagwana wa ero icio ingi ci hau reke ni no ngaire ciana na kio weki ati gwona kimwe Gai! Ireko ici ora turamba kuruga tuito tunini nyanya ici wongerera ciaki ici twaruga tunini tuito kidero tamba turuge eni twambe turuge nigetha ri tuwe ni ndikahota gukoroka rucio tene muthiru wakwa rucio nathia kiriniki kena ihu ino ya sukari pressure reke nyongere gitunguru ni ndamaka ni mungiri ona inyu riu no heria ka toto ni tuindo tunini twa irio ci tuithwe atumia atano yes Zeta gukwira eni ukora mwene ngoma ya mwihatiro akadirika ugatwara kwa thibitari ni we ati ni we wakana ugire nie he ngorige to ndamuroga nike ena kirigu cio ikiriria ati ndire kwa gafuere muthuri ri ati tondu kuri ne mbete kuire kuiga kanyina kuni kawa gasi riu muthuri wekire ati athukirio warigia hindi ciothe tukaegugetikira gukunya indi ngoma na tienda gukwira u wathaka nginya guku gwaka ona iruga riri no ria githithi na mbere riu tu ni tumwike atia riu ni gwiciragia atiri ona twarere we gutiri uhoro urenda guteithio wike ati nawe uraregete kunjanura niki ngihena ni ndatiria twiri ndirenda undu ya bakoima tukorerera we no kuminga ugia atiriri mundu akoragwe muru muno ta murogi wa kagogo no mureka murogi wa kagogo ara itie ikogua wana ya nindo kati ndira kuiwa gyo katira gata kujani kindenderie tondu ni mwauga juju kende na makonia mairio manyu magiko matakataka riu nendo ewa mwajuka niki ni mwana ni kwa kuruta wira kwa gita wa kuruta wira ni gwakwa Kwanza njerire wewe murogi we ni we wanjira ati ni murogi ni ndikaga karora rugero irio ndurugero irio rie ona ndigumuteithia na ndiguciruga mwajuka niki ujukaga niki inyue ndakuria atiriri riu ri icio ni atiriri uyu ri ona bana dudutu na mutingi sonoka haha wewe mukaria ati uraregete kunja niki uramwira kabangira njerete kwa nini si kabangira njerete murogaga wewe wokunjiraga ati uyu ni warakuroga ndakwega sarua njira ndarera ni makasani yakunjete nda wanjira ni murogi naguo igatigwo mukeruga mairio macio manyu ndata na murogi uriku ati ndenda kuria atiriri ona we akirona ndiri mundu mwega ndogete unau urogete unau na niyo wanjira arogia aya yona ni murogi wenda toke ni kwangu ona ninaweza bila nyinyi nugu nyinyi saitani ona we thie ona niko tamura Sheji nyinyi ya ipio Vengo na nini brade rugagira hiyo nakwenda na kwa ndigakwenda nawe ndikenda kuona ndikaona ndakwira ko ndikaewa kuona gwakwa ndikanoka ndoka gweka atia angikonoka kwanza wari yara njira wega muno nginya ni wendaga murio wakwa daimono wendo
mora kwa mondo nyuaga fangia kabana mitete mankorokora. Uria wako othokerie. Ndakoria atiriri. Mwanake ucio ukurite maitho gwanyu bangia kanina ni oreta ndenge. Na mwana goka muitira mata. Kamuita mata ni ya guitira mata. Ndakwya ngibucia ndigaku. Ngibucia ukore. No kabeana ndeto ciako. Wendo ukoheanite ucuru wakwa. Ithuothe atatu no mwega. Weri ni thubu uriku kuonete nigetha tindo kinjuka nake ucio atinda giucuka. Kai mwathomeire ku. We wathomeire ku. Twambe obonoke. Ndirahonoka niki? Wamakio ni muoyo wakwa niki? Achana na muoyo yangu. Ndukithiuka seneneke no kiona mundu ha. Saitani. Ndimo kahugwo thumbi kwa Ngai. Ate muriu nawe utura kwa nyemagira muthuri wako. Nitake kiu keiba kirathi. Keiba kira. Mundu na muthenya ungi urareteiro kamutu aba kangano aba ugaga ati ndwire gacabati. Niondoke. Nie ndarenje ciana na nicio nie ndithukumaga nie ndiaga ruciaro rwakwa no igua. Ni urakiona uria hurie. Nie ndiaga makiro mutu uria mugunda. Kira mwanyarai. Bafu wewe. Chege. Wetu akayitu hana ni gukunda. Miromo. Ekera tatumia. Ndagarie no. Ndikera kita mundu murume ndeteni murume ku. Weka tatumia. Koko wewe mwana uyu ungi. Mwena uria ndengeikara ni kai wewe uramera. Kama mdomo kwangu. Ndenda ukwira atiriri. Kagure tiga kunjogotha. Ndakwira wigua ku. Ndanyitana ndiaga ciaku. Ndiaga ciaku. Ndukigwethe. Ndiaga kwaku gacaru. Nigetha ucere nyitanite kunyitana. Ndatwa guthine ndirathire gokona kuu ni kuguru. No bana kirorofao. Hana kamute kau nyitite. Ndinyitanite tawe. Mundu hana itangi. Ndigothie itangi rekere mai. Tiga wana Kagure riu uri kwaria mari. Nitutuike ta andu agima. No nige giko gigitumia kiburuki. Riu ni wambeire kumucene wake. Ndenda gukwa atiri tutigane nake. No riu gukiaragia ndeto ciakwa niki. Tuteithanie tondu ruga. Na niguo turutanitie kuraihu. Ni saitani. Ni saitani. Riu ta imagine riu to ugithukia iruga cia mwana na taku ni uyu no hihi ugukite na maundu make ma guthukia. No na ti mundu mwega. No tumuteithirie. No tumuteithie tondu tiri oru turi ithuothe. Turi oru. Riu ure tutike mwite. Nego muburira thimu tigana nake. Maundu make ni ta muguru. Kiu tukuranagia ki. Tutata kurita. Pole Kagure. Kai uri na ihuma. Kore na ihuna. Nizio na igikona rio ri. Tuna bago cia murume guci urite. Niwe mundu we mukire. Riu no amberia kunuma ri. Ndu wake njuria kana ndina rio. Ndago cia muthuri wakwa ngiuria ki. Nitiguo ndiranguka. No tikaritie mbegu thi ino. Ona watikumika toto. Na ndege kwere ona soka kora muciura ndikikambukore. Mundu ria kwindo ciake ni ati. Niko kathoni ni okumubikia. So babe, ni ndira kwira atiriri, I'm tired. No igwa, ni ende muno feel. There's no way men of my age right now, babe, imagine I'm turning 33 next year, and up to this moment we are married for 7 years na tutiri turagia mwana. Ni ndina makatha tureshire ni ndiraigwa atia. But is that my problem, babe? Todo we were supposed right now we are supposed at least to ukona mwana at least osio. Sukuru. I know. Tudite kwa gynecologist atatu. Itigo. Yes. Tudite kuri mapasta taire ginya tukarutambura tukaruta. No, it's not working. Correct, if it's not working, then I think it's the best thing. Kaudukara the best that is you we break this relationship. So, I can't. Urenda kujira ukinyo no wodo genyenda au wodi. Wewe ni kigwere. I've given you enough love. Yani nigwendete muno wewe. Nigwendete na nijunyete. No ruguri atiri wewe ni nigo tugitura ukuta brother na sister surely. When you are my wife and it's your responsibility to give birth. It is my responsibility to give birth. Yes. But remember, it is also your responsibility to give seed. But I've tried. I do my best.
I do my best to remove. Goria, okay. Am I the problem? Neither of us is the problem. How do I know? How do I know if you are the problem? To theater facility treatment. Give it to theater. To be sincere, me I can't. To be sincere, I can't. Why? Itagi kihota. Itagi karago. When you have given you enough time. I've given. Waigwa diregete guguciarira itiguo diregete nitugerete maita maiganona itiguo sindio waigwa I have miscarried twice. You think that is something that I have? No, asha dikiriria utorete umeshinda ukini hii wiki yote umeshinda ukinipigia kelele. I have miscarried twice. Umerudi job mimi na mimi da igetiwa na keha ya kumiscarry maita. Ruwe katire wairimu, ruwe katire ri. Wewe ugothie wira waku na wana ugathie wira waku ri wewe uthio ikana kuugo. If you can even look for someone else, because for me as for me ndingikaita na mwana at least nitafuta okay wairimu de wira niguo wewe wira niguo hizi pesa tunathukuma ni ciaki. What is it for? What is it for then? Mara gukinya waigwa. Yes. What is best ni ciaki ndikira drag it. I would rather go stay at home. Haina hada utaranyita waigwa. Hariko wairimu. Tikurega. Kani kurega wairimu. Waigwa ni no ndege gukwira mwana kuma rira tuonanira waigwa. Tuko nie ngoretwo ngikwariria uhoro wa kugia mwana. Yes. From the beginning. Yes. Gikwira nie remember when we were dating gikwira ni ndienda muthako ndenda mundu tuguikarana ni yake tugie ciana na tukiagree ciana ira tugukorwo nacio and we even started naming our kids. I have taken care of myself waigwa etigu. Let me ask you a question wairimu okay hena nyumba turaka niguo. Yes. Na thoro muthenyo mundu gakinya gwikana ukwiri na tukuithwe riri tugatigire indo icio citu iretira ikiana ngo ni andu. I would rather look for someone else. Someone who ekojia you know we are looking for the future. Okay, fine. He's going to do that, yes. Hena hada utaranyita waigwa. Hariku. We murakanwa ni ndi murakari. Yes. Ruo rwaku ti ruo rwakwa. Yes. Itigo. Yes. Umenye ruo ruria wena ruo ri ni gukuja kwirwa weta muthuri ndururagia mwana. Exactly. Imagine ruo rwakwa nie ndina miaka 30 nie waigwa. Yes. Ndiragia mwana, which means my body with the time dikota kugia mwana. Yes. Ndureshira ucio ni undu ningi. Toko ni kwa ikinyine menopause bere ya miaka yaku basi. That could be the problem. No, I'm not supposed to be ashamed of myself. That could be the reality. That could be the reality. What if kwa nyugo kwena thina basi? Let's assume now what if kwa nyugo kwena thina. Let's assume that because the first time ukigia ball lego ukashika mimba ukamiscarry nigwo litare yake the same. What happens to the third time? What if you miscarry that time and I lose you? Me, I don't want you to die. At least nitera kukona okugo ogithioka ugo ukenete. You know, we can still be friends even after this. Doesn't mean that because at the root otiaga mwana there's no life after this. What if me and you we were not meant to be? What if there are so many other options for having kids? Like we can adopt. I want a kid of my own blood, bwana. We can adopt, not with the surrogate if agekoro ni mwiri wakwa thina. Itigo. I don't want to get a different gynecologist. We have tried enough. Tutumete bia sigana ugobado kidia. You are giving up on me and our marriage. I'm not giving up. No, I'm not giving up. No, I'm not giving up. No, that is I'm not giving. I'm telling you, you can try with somebody else. You can try. No, getting a mudogi. Kayugereti na mudogi. Me, digereti. No, actually, I'm. Tudokiria ni rere. I've reserved myself for you so much. Why are you so open to me trying it with somebody? Because I can see your stress. Nidona, you are stressed. Actually, you are stressed. The fact that we were miaka 30 ni tukina mtumia mukuru ruraga mwana. Am I stressed enough to be unfaithful? No. No, I'm not unfaithful. Why are you so open to this happening? Because I can see your struggles, bwana. Na struggles zako. Okurigana na ore oranyona. If I am not a mother, I am not worthy of you. No, that is what you are saying. Actually, no. Actually, if there's okurigana nawe, the fact that I have miscarried maita mere mwiri wakwa ukiregaga tuge nitakurega mwana. Yes. Itekwenda waigwa. Yes. Ngarira ngagia depression ngetwara ginya thibitari waigwa. Ngakomitwo kurigana nawe. Regardless of what I go through, as long as I am not a mother, I am not worth in your life. Let me tell you. I value in my life apart from my mother is you. If then there's one woman that I value, because I can see it's not okay. It's not okay. Imagine your friends. Imagine your friends like Natalia ena siana ida tonego.
you are of the same age. Urenda guthi kwa Natalia basi. No. Tondu we ni wera hanata ngigucerera mwana uri urenda. No. Ndira guthi kwa Natalia. Nigo ndirakwira atiri wairimu. Why don't? If we've given it tumejaribu for so long. We've given it a try for so long. Tumejaribu for so long. Nitukorire. We are old. Okay. We are old. Tutikira wairimu nitukorire. And we need a child. And I have told you we can try adoption not to get a give with us. Yes. Ndira mundu wakiria. Murega. Ikoga muno mam. Niki. We are having a small discussion na my wife. Tukiri ni atiriri. Gutaki undu ndirigwa ndi ya baba secretary waku. Ni akurikirie by the way ni akoire basi cio gumita akwe. No ndagwa ndikuthie. Niki riu mami. Tondu tonginya menye kira murandike na ndiki. Riu mami mukita kurete mbara guku. Riu ona tukoragia na watukunagia na ni gutu. Nende igwa tiga gutinda ukinjira ndatuiria murabe ona ndikwenda update. Uti mundu taramenya kira muruga. No ndenda kuga atiriri. Uguo ndigwa ugari, uguo nigwa kwagiriire. Mundu ni athi kwao. Muno ugitura na nyumba. Riu mami ona niguo niguo ndirona kwagiriire tondu riu wi. Waigua. No, it's a fact. Why the money fact. Mundu aikonde guciarira ri fata wake ni. Ndigire kitu arima. No riu mami tutigike muigata uguo. You know she has been away for 7 years. Arenda ingatwa. Ona watiko muigata tu. Na ndege kwere ona soka kura muciura ndikikambo kore. Mundu ria kuindo cia kia ni ati. Niko kwetha kathoni ni okumubikia. Ndukagire kwa kindu disrespectful kwa mami tafadhali. You better attack me but I'm not my even mom. going to talk to your mother waigua. Agikoro ni ukinyete handu you and your mother mugaikara thikinya mukeethera muiritu. Ne mami no tige tu mumuni arona. I want the best brains ena akili ni arona nake. No. You deserve a child. Which is not happening. So you deserve a child. Yes, I do. Yes, I do. With gathenge. No, let me now be open. Now let me be open and clear. Ona ndukajariria waigua thikiriria. Thikiriria ugwere unani. I want a child. Actually, to be precise. You know what? Someone else is expecting. Wait, I have given you my blessings. No, menye nyobera turakira na million icio. Nidirasha. If I am going away with nothing. Yeah, no, you're not going away with because nothing. Because at this point waigua, ndigana ndirira ona ri. Abodi kile mami yake. Ogora thire mutumia onge. Yes. You know she's my mom. Thikereja mugondora wake twa nyumba eno ratindo kiario kaje. No wa pesa nyingi ukira milioni 3. Yeah. Yes, milioni 3. Ndarutira 3 akiruta 3. No. I have the receipts. Okay. So what do you want? I want half of everything. No, I want everything that I just give you back my money, mom. Tokomuzageria biasi yake. Wewe kina doge. We shall give you your money. Nenekotali. We shall give you money. Because you have gotten to the point of disrespecting me enough, you cannot even defend me in front of your mother. Which is why you are so okay with me. You could defend for so long. Could defend for so long. For 7 good years. 7 good What do you years. think I've been telling people? Yes, mom. Yeah. My son. Yes. Mutumia ona onorarie to uri. No make ya. No muigwane nake. I have learned from your mother. Dad yakurikana no ria ndathoma kuma your mother. My mom is a very cool woman. Oh, very cool woman. I actually like her. So she has mentored me. I'm an mentor. Miscarriages when she came to me akijiraga no you know what gwicira ni undu wega wate mwana tondu kurigana na uria ndirona ri we nduri mutumia mwega no don't kire mwakoriko I've miaka 4 years and since then I've been brought up by this woman. She's my fine changu cha moyo. Fine ikatirire wairimu please okay, this is my business, this is my office kindly leave. Ini yake pesa simu zake. It's cool. Asha, before I leave, let us agree. Yeah. Na haha ndukarie mami, please. Nikuhete gitio miaka 7 ndikwariirie sija kutukana. Mom pia tuko kirada kuga. Okay, sawa, address me. I am talking. Tutaranire. Milioni 3 cia mugunda. Ni sawa. Tiguo. Haya.
hena hindi your mom ari thibitari itigo ari na milioni 3 ngiruta 2 that is 5 itigo wabici ino nini ndagwakire nini ndagwetheire wabici na icio cia thũkũmĩte wego ndagwakire mũtumia ũyũ amka get out ũragũthiĩ kĩndũ gũgũcokeria for your information nothing you get a thigari cia kwanyu you can assume if you can shout at my mom then you are going with nothing here. Actually, get out. Mwangi, how are you? Get out. Yes, I am doing well. Call him. Nura rikana hari na investment ya 18 area ya shipment cia wira wa Waigwa. Yes, the 18 million for the shipment cia wira wa Waigwa. Dada kuhiga account yo. Ucoke wira uria wari uhinguro wa Kagure ri wa milioni 6 ri. Account icio ninye ndĩrenda gũcihinga. Arafu angĩkorwo hena mbeca wĩkĩtie account-inĩ ya Waigwa ndĩrenda ũcicokie. Yes, I know his account will be left with nothing. Yes, I know he filed for bankruptcy last month. I don't care. You just do what you will. Kindly close his accounts, close his mother's accounts na wĩra wake ũhinge. Gũtira makane nĩ aroete kĩrĩa Donia milioni 3. Nawe ndenda kwira atiri hapana ereta kiria ta collateral that is okay. Aya ni sawa. Kindly horira mwaniki. Yes, horira mwaniki. Umwire aigire nyumba yo. Kindu kiria giothe ndagurite ni waririkana tukiandika prenup. Indo ciothe ucioe please kindly. No thie kwa Kagure please. Kwao indo iria ndagurite kwao ucioe tamwirete riri kindu gĩothe gĩtwa rĩakwa rĩ yes kindly yes sawa thank you so much. Ore bwana Mwangi wait ngoja nyamuisha hello bwana Mwangi ngoja just try and do that. You know me very well. Oh, here's the thing. You know me well. Forgot. Why what? You know me well, Mwangi. Just try and do that. Why what? This is the part where you learn. The reason as to why I am a lawyer is because I work with contracts. And you forget every single dime of mine, you signed up for it. And this is the part where agree, as long as we are not married to each other, that was not a gift. And it was not a donation, which means you owe me every single freaking cent that I have given you. And this is the point where oh, by the way, actually, no. Why do you? Actually, Tia madirete ona wakila moshi wega ri ukifika nyumbani vizuri. Actually get out of my office. Actually I have been paying. I have been paying. Get out. Toka nje get out. I will slap you for the past. Get out. Why remove out. Nje. You will pay for this. You will pay for this. Oh, tigara tare na kendo. Ginya office yeno. Oh, tigara tare na kendo. No iwa. No tumio se na agociarira. Bende we gatho ni ucio ena thuri acio. Atato hena umwe wa gifera, hena mungi wa kiria wako. No wako. No arekia. Ni mugucarira kana kena mukingo. Hatire thina. I love HIV and AIDS. Actually, that one is free. That one is free. Oh really? That was working on free. Actually, imagine I'll be given a special diet. And that I'll have a doctor on follow-up. Oh! I have built you from nothing. Momora. I will take away every single investment that I have. You're free to do so. You're free to do so. Tutaona. Yeah. We shall see. Yes. Nonsense. Ora mamu ori ndimuonaga wega. Actually I fear that woman. In fact ona family yo ni ndarigirwo atiriri wanyita nayo naoku. Ungethire mundu mubonoku. Kumbe ni ngai ajehereria kiundu kiragioke mbere. No he mbeca. Ni mbetha ate. Tunyongere ikinye 40. Ndikiria thimu-ini. Ndatiga ebe igikiro mwaki. Sawa. Thank you. Tina ndike kawira kurutaga hoguo. Ngiuragira Mr. Mwangi. Wa kaire tu takamenyere gatigatunyarire. Igatigatunyarire. Na gatikathake nani. Mundu ni igakibonoko the akauga ngukundirwo nawe. Yeah. Hello Mr. Mwangi.
Please don't listen to that woman, eh? She has just gone wild and mad right now. Actually, unatiga nyunagira murango wa office na avuja ginya laptops yakwa cia wira. So I don't know how I recover those documents. Yes, please. No, she's a lawyer, yes, lakini hiyo sikushtue. Of course, money talks. Gathambie nguo ciaku wewe utena nguo. Kanjiraga tu ruta nguo nguthambiria uguo Ugakarutira. Ndire ndakarutira. Tondu igo ciria koraga ndina nguo theru. Wanga ndukiri bugi. Ungiona kwira uguo he maundu karauga ai. But you are not reading between the lines. Ndwathoma mbere. Ndwathoma me bahasha. Ukigwa mutikia kwira ati ruta nguo guthambirie ri. Aramanisha okay. Riu ri. No kari gukona ndina nguo cina gikorimwe. Gakona kithambirie mwana ke uguo ndakage giko. Uyu mwana ke ri ni ekwiranga uguo kanyina. Ri ko guo ri. Woka ri. Rimwe ri ruta nguo. Ukere inde ndujiraga ndute nguo guthambirie. Twina ko hau uguo urute. Ukiona rakarika. Kana ugikere atiriri mukirute muthambie ciothe. Okay. Ginya we. No menye ko igo kanjiraga atiriri ati nikarigwa kena kanya mukanyitete ha kire mugongo ndikathwathwe yaho uguo ndira understand kanjiraga ati no tika ni gukamenya ningumenya no cio no anjira no kaite no mwana nikaire tukega kau ndona kai ko nikaranyitwo ni mwitho wa mugongo ri mwitho wa mugongo nyitaga ringi mundu kinyitie miaka iri tiga ndani ngakurehera ko kaire tukau uguo ni ugoka tondu riri ni ukuona nginya ni tari mwitho wa mugongo ri tukiaria horo wa mwitho wa mugongo ri tumia ya kururi ucio ti mutumia mukuru ni aigwa muthu iko ciothe ukuona nginya ni aroya ndiri withwa nayo ucio ti mutumia mukuru koguo mwitho ukikaigwa mundu ena mwitho wa mugongo wicirie muno ti mutumia mukuru nikaire tukeho tutiga nini uga ona bethe tiga no rio na andu akaigwa mwitho ukitiga no rio ukina mami uguo ri tiga no rio ukina mami uguo ona ukikona uguo ri ona ungikenda uyu mwana ketani ungikenda uri ukai tuoka nako muke nako dikarore ukarore niguo rugwire the next step ni sasa mugokari ndio gutwira na wira iyo mama ningwira nginya mami tiga mbe dika observe uguo nginya uguo no gwe dika observe then ndo tugacoka tuke ndio ikare muno gatiko uyu kana nginya mwitho wari ota wicirio wa mwitho ni sasa dadi Yo nikioneki giakwa ri ngukora mutumia na ndakororo uguo ngona we ni uramite qualifications ya mutumia ndirenda ndio kani uko jitikira riu ngai tiga itherwe mamu wanyu aciari riu marakirega niki imagine de miaka 34 thaisi ndio mundu mimi ni kijana mdogo unaona so mimi ndira mtu kwa ajili ya maisha nake mtu kwirana nake mtu gwikurania nake unaona na ngikorora uguo ndona uthiete muno wira kindu 32 hau uguo tego ndekwa ni kibandi ona gibandi gitie na bata ni ndira tu o kuigwa your word kindu 32 uguo ngikorora riu ni kiria gwika ri ni nguko introduce guthi gutwara kwi aciari makwa go introduce na ni njui matingirega unaona nimego jitikira ni marakirega niki mayukirega niki twaria ma na rigo ikire tu thaka Yokia ndira kuona ngaigua nguria kwe gituma tuma. Wacha. Simi nataka tu wewe. Kaula ki brush niki baby. O brush niki. Kuigua thoni. Kuigua thoni niki. Tu faradi kienda uikorwo ha niki. Uraikoro no. Ni uraike mundu ena ciana. Atire thina ucio no nwe mwega mundu ena experience. Unaona? Experience ya maisha ena ciana. Sigana. Twana twiri. Kena miaka igana na miaka igana. Kedo oti ukinyite kiria 20. Tukikaire tukanini muno basi awekere tukani ga teenager nego yomenya na nditi ni ndikona mwana by the way afdie modo maya dida meka dire kama modo maya kwa die na mwana umeto tete una mamo idweli Oguo ni wetekera ciana ciakwa ni as long as nemeko ni respect na manyeta de baba wao no ti akoro muno nego
Kia kuru, mukuru kumakira kidogo. Yani we mukuru no te mukuru no magwite baba by the way no mago ni mekwe kiria gitio. Iriki mwake munini. Unani igedekina rira mzai. Ndiregeria baba itu. Ngira tutigire kamugunda. Migunda kuri ugo i. Kamugunda. Aho ndi muthomu bado. Wi muthomu? Ndi muthomu. Runi kire ndirenda ri no mundu megikara ho na mamu akwa. Amu ya maragi ugo okay. Akumu keep company. Aya kora kira kugwira na tia mitigo twi farafara. Urona atia? Wire jino kagari mwe. Urasana kaniki. Ngire mundu kana wira mundu ungi. Asa di na mundu ungi. Tutigwithie. Uthi kwani. Urire mami. Ni ndumuhurire. Ndimwe ni roka. No wina tumira mutata kama. Ngaiwa waigwe tiga matharau we. Ti matharau ukina tumira mutata kama. Muhurire thimu mwe turisera we. Ndikinya begoro ni ketha gwad mai. Ai yasa we tiga we. Avo na rafua head kenya. Muhurire thimu basi. Hena na mugeni. Hena ribu ndiraiguire. Aiguire atia? Ndiro atiriri. No nginya ithambio ni hako maguta. Yani kindu kiendera yani. Wena ikata cigana cia mugunda? 5. Kai. Omenye I'm the only child. Wona ciana citu tugikinya tuguthomithia ciana no twendie. Umenya fumida kula atiriri ndi muthomu. Nona. Niki kiki aciari aku mena kio? Twina mugunda. Ndenda iminyetere wahiki uguo twambe tuneo taito. Tukana nacio muko ni undu wa ciana. Yego ne tina thina. Yego ni you am in control. Isi na tisi yakwa. Kisi na tisi to nawe. Okay. Tere sito nawe. As long as niko jitikira. Ni dina thina ni giwe ni ndakiwa ni kucera ginya muci. Ndukijario ndorete. Ni ndakwira atiriri. Ndariria ndorete. Ndakwira atiriri. Oh no ndakwira atiriri. Ngathonika iretu. Ndakwira atiriri ni ndetikira uka kwanyu. Na ni wetikira na ekujoana ciana ciakwa ciana igiri. Na ni boys. Na aciari kuma jitikira hau tonio mugunda itu tonio eka citu oko kwina ng'ombe tu oko ni turagairwo ng'ombe twairwo ng'ombe oguo ona tugaciri makomengerega uka tugaciri makomengerega kiri itaga tugo rugo mundu maikarite tu uguo tio gwithirikani na muti ona nikavuga gitirikani na nina ngorea uigue kwira kundu gwira hura irahura Maita 21. Maita 21. Ya hura uguo. Ya hura mami ndimwe atiriri ina mugeni. Hurire. Amwe ni mwega muno. Andare maundu maingi. Hello mam. Kwana ndia. Igithinda kwite ndina kaitu drone ya hogo. Nike tukega nike tukiru. Ikena children. Ni ukarihe antu nini ina nitwa antu nini nikaire tugathaka muno by the way ire tukega kahori gatire na maundu maingi o tuyaka nako asa nikega shedere msalimia surprise ndio kulera goya surprise thanks mami okay sawa tudi netekira we mana tugathi kujikara ndikwenda thoni mamwana wakwa ni karia gakwa ka mumu ati gakenera Ngai ati akundehera muiritu na njire ni muiritu pio riu ona wega ni atiriri ndenje guka kunjikaria wega ni atiriri riu goyo roraturaga naguo ni wathira ni mundu no amake no niko kaindagire kiogo mwathani ona to we uri atiriri ukaya akihikite kundu tu yarumene ma ikaya hikire ni kuru na irio ici irugitwo ikarugika ucio muhiki ekuria ici econe ona ndagiuma guku na andu atiriri ngugikena atu na nikakoragwo ndina kairitu tungikiaria nako nari turaikaraga uru beni arathethũkangĩirwo rika rĩake rĩothe rĩgĩtĩtwo baba nĩ nginya twana tũtatũ karibuni karibuni sana Akia maitu. Akia maitu. Akia maitu. Okay, hiyo. Akia maitu.
Akia. Ake maitũ. Karibuni. Akia maitũ. Oi mathengio nĩ gũka. Maikare haha. Maikare ho. Karibuni. Asante. Nitwakinya. Karibuni. Ithuĩ atũ. Twakorwo twauga tũrĩa karanji. Okay. Njĩtagwo nyina waigua. Oh. Thank you. Na kĩretagwo Warigia. Evelyn Warigia. Evelyn Warigia. Na nĩwe mũndũ ũrenda kĩonyo. Nake nĩ mũtumia mũrata wakwa wa itũũra. Okay. Etagwo Gacani. Mambo Eva. Poa. Niko nice. Rũtigo twakinya nĩgetha twĩkĩatĩ. Ndakena. No nginya nĩ twagire ciugo. Nĩkĩ? Tukena. Nĩ mwega Mami ndũgĩa ndingĩkũgũithia. Ndũgĩa ndingĩkũgũithia. Gaka nĩko. Mase ekate arĩrie irio cia ageni. Ndarĩaga mũno atĩ mami. Ndakwamba kũrĩa. Ndikana nĩ hienda ndidakuna nĩ hienda. Wĩrĩ tumathikũ ici mendaga gũikara mekĩra me. Nĩ twĩhokeraga. Ndagĩkaga na te. Nginya okire nĩgetha nginya ona ndege ĩgĩkue. Tũtigakĩigwo. Ngini kũrĩ gwake ũndũ kĩu kamĩka kwĩruta gũthiĩ ũngĩ. Urugari. Kwanyu nĩkũ? Ndi wa Nyandarua. Kwa waru. Na kĩrĩa. Ana thikũ ici nĩ gwacenjirie. Nĩ tũhandaga nginya mbembe. No wakuithia Nĩwagũithia kĩndũ. Cute. Kanyonaji. Atĩ kwanyu nĩkũ? Nyandarua. Thikũ ici tũkũragia mbembe. Ona kĩrĩa. na ngano. Ona hena andũ maragerire kũhanda rĩrĩ. Marigũ. Itũngũrũ nĩ irakũra kũu, nĩ ikũraga. Nĩ nginya kĩrĩa. Gwitũ akĩgu haya, akĩgu itũngũrũ ciumaga. Na mboga. Tarũgama. No marũgame. Ndũgame, mama. Wajĩre auntie. Ki. Ngamba hivi. No ũthiũrũrũke. Wĩna wa mĩaka ikara thĩ. Ikara thĩ. Kathĩ bĩ. Waigua. Nĩakwĩrĩte wa mĩaka igana. Nĩakwĩrĩte Wendo itũ tũtirenda kĩndũ kĩroka gũtheca theca. Tuwa mĩaka. Wendo itũ rĩ, ndũroka gũtheca thecwo. Nĩ ndaimono kana kĩndũ o gĩothe anti. Thank you. Ndĩna ciana igĩrĩ. Two child. Ciana ti. Mwana mũru no wa ngarĩ. Haya mũrĩithagia nginya ndogi gũkũ. Nĩ njega nĩ rĩa nyama. Wauga wĩ wa Nyandarua. Na wauga mĩaka mũtirarora. Ai wendo itũ tũtienda rĩrĩ. Okay, ni na my babe. Tũrugire gũtikage kĩndũ kĩngĩtũingĩra. Kĩndũ gĩgĩtũtigithania. Nginya aciari. Tondũ wendo itũ nĩ wa ma. We want to be separated by only nĩ ũrĩ kana. Nĩ ndĩtwana nĩ ndĩmwĩrĩ nĩ oĩ nĩ ndĩmwĩrĩte. Twĩna twana twĩrĩ. Karĩa gakũrũ kana mĩaka igana? Ena mĩaka 20 years. It's okay, man. 20. Tondũ wewe wĩna mĩaka igana? Ndikinyĩtie 40. Kuringana no kũmũciarĩra bado ndũĩ ciana ti ngarĩ atĩ kana mwana nĩ nyoka gĩkĩ nĩwe wagũithia we hau ũkĩruta nyamũ ciaku hau Deha kibande gyakwa niki kira kwa nini sasa wanasumbua nini mbaya sasa sasa bebu hii madharau gani sasa sasa hapa ndio naolewa kweli ndio atiriri niki kiu moro ile sile mutana utha niki mamire ucia mutumia kwa tiko gwake kwa ndongania akire gyaki riu ona ona no rukano kwa ndatugite tukoe atiriri tondu
tondu we mukuru nginya kuri una miaka ta 25 akina miaka 35 kibande kiu ni giakwa akina miaka 32 uyu oya miaka 50 bari ni warigia na niguo kiandikite atiriri ndoire kibande kiu ni undu wa maundu maria mbae mari mbere yakwa nyenania muona please ona thiura akioneka we mu okay ndi mukuru muthuru wakwa ndona ndi mukuru ni ona kiria wikite ri ona tikaire ona kiria gikite kiheti giki ri kai muraki ni mbere ya muthuru wakwa muthuri uriku ona mwana witu ucio ni rukenge mbere ndona kurekera ngiko wikirithite kwa ciana ri we ona we mukuru kungira na wa ndicira onawe riu atiriri ucio uyo na kiri mukuru kungira oya mami tutarakira ura miaka matharukani waigwa njira kana one 35 ini matharukani kanjira atiriri ucio ona ndego gikua gutigio ona ni atiriri guora ona riri ona no matikua uguo ona gikinyite ona meno ona kwera uguo uri ngima nakio tukuhe gitio urie ai mami tie kuru sasa abana niko muramuonera niko mutaramwenda wewe ni wana kibandi ini matusi gani niko mutaramwenda niko mutaramwenda ndakuria atiriri we ni wona kibandi atakimukuru uguo niki mundu akivenanagia nginya kibande-ini ndakuria atiriri kwisi nginya ukina nginya photoshop ni heo hiyo tupeo chakula basi ndakwira atiriri kanua oigwa kanua Ito rutuma mutumami ora kugura kana we uramugura ni ni ndiramugura ona korwo ni ndirenda kugura no ri takintu tagiki tukima utumami ya kujeta kindu to ndi mundu kindu ni kindu ndi indo iria ciendagio nduka-ini thoko ona wewe thoko ni ndirenda gikuru na tagiki akimuritu mami ndakwira uyo na ndangigia ndenda kuria atiriri niki itari kumia inde ya Adaruti mbere wewe ya mwana menopause menopause ni kuga atia niki tu uyu mami kiegwete kindu angiko kiothe kira atekie mu maheni o ndi murambaniria na miaka ri angikoro ni athie ni okire athie ndakwira atiriri ni gukundarira wikaro asa mami ni mutumia wakwa na ni wenderere aya agithio ndokana murera ri ungikethi na kowe amuka wende aenda wapi aithie wingo nyingatira mutumia atiriri mwana muingata oyo ngutwika wa huro mwana mukunjiti no urakuhure no wowe thamba reke nyume reke ya thayo reke nyume bana thio kahore tatu reke nyume ya maka ane ndo eno ndiani yeno hii ni madhara ni mami atiriri kana kwenda simwachi ndia mutia ni muthuru wakwa